Tũgũthathaiya. Asante, asante sana. Rũrũ nĩ ruo rũnyuo rwa mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet rwĩtagwo Nisi. Tũinamĩrĩra twagũthathaiya. Nĩ ruo rwa twambĩrĩria tabarĩra itũ ya ũtukũ wa ũmũthĩ ya kĩgoco arĩ tarĩki 10 mweri wa Mei mwaka wa 2024 na tũgacokeria Ngai witũ ngatho ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ o kuma wa mwambĩrĩrio wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana, na rĩu twaingĩra wikendi twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkamũcokeria ngatho, na nĩkĩo twĩ haha tũmũinamĩrĩre, tũmũthathaiye, tũmũinĩre na nyĩmbo tondũ we nĩ Nisi. Bishop Nisi nĩ bendera? Nĩ bendera yakwa. Yes. Bendera. Bendera yakwa ya ita. Na to bendera tu. Na to bendera tu. Na nĩ ũhoro ũcio nĩ Musa waririe. Rĩrĩa marũire mbara mũno. Agaka kĩgongona akiuga Jehova nĩ Nisi. Mwathani arogocwo. Amen. Yes. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ niĩ ngetwo Baũrũ producer. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja na nĩ ndĩhakaga maguta ngoiga njĩtagwo Mũthoni mũrathime. Tondũ Ngai nĩ atuonetie tha. Nĩ kwĩmota tondũ Koguo na ti kwĩhaka nĩ kwĩminjĩria. Nĩ kwĩmota nĩguo nginya mũndũ ũrĩa wacemera mũndũ kona kaĩ ũcio nĩ emota maguta ĩ. Rĩu niĩ nĩ kwĩmotereria ndahĩtũka mũndũ akamenya ndĩ mũrathime. Kwĩminjĩria riri. Yes. Ũkamenyithia twĩ live. Ĩĩ twĩ live mwena wa Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Yes. Haha nĩho twĩraga mũthikĩrĩria handũ ha tu kũigua rĩ, ndũke Facebook ndũgakĩhorie kameme, ũke rĩu Facebook rĩu nĩguo wone nginya ũgĩe rhythm ya kũrũga. Yes. Asante sana Bishop. Yes. Kũrĩa Gĩthũrai 45 kwĩrwo atĩa? Gĩthũrai kũrĩa gwitũ nĩ kwega. Na tũgacokeria Mwathani ngatho nĩ atũrathimĩte. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ rĩera rĩega rĩrĩa Mwathani atũhete mahinda maya ma wikendi ĩno. Tũkera Ngai arogocwo tene na tene. Amen. Na Paũlũ tũrĩ andũ arathime mũno Gĩthũrai 45, andũ a nduthi nĩ ndĩramenya thaa ici me thĩinĩ wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Oh yes. Andũ arĩa makoragwo kũrĩa thoko ya Gĩthũrai ũtukũ, arĩa mendagia mĩkawa, tondũ thaa ici kwĩna mĩkawa harĩa Gĩthũrai roundabout. Na tũgacokeria Mwathani ngatho. Na arĩa mathĩnjaga ngũkũ. Na arĩa mathĩnjaga ngũkũ. Kũrĩa Gĩthũrai. Na ĩkoragwo gwĩ kũndũ kwega gwa gũikara. Nĩ Gĩthũrai. We, Mũthoni ndaretĩkia. Nĩ ũndũ wa uga arĩa mathĩnjaga ngũkũ. Ngũkũ. Bishop nĩ ahoyo ũkĩharũrũka harĩa Hope of Life rĩ. Andũ mathĩnjaga ngũkũ hau na magacigĩrĩra mawaru meho. Umĩte harĩa Gĩthũrai roundabout. Ũikũrũkĩte ũgĩthiĩ kũrĩa Hope of Life. Harĩa kĩanda nĩ ũgũkora no icio itikoragwo ci cia nĩ ndĩraikire ritho ti ngũkũ. Aca, nĩ nyama. Nĩ nyama no ndiũĩ ũrĩa cirugagwo, na ndiũĩ kũrĩa ciumĩte, no nĩ nyama njega. Rĩu athuri marĩaga na waru. Ĩgatherũkanĩra na waru. Ndiamenya kana nĩ maĩ ĩkĩragwo kana nĩ maguta, ĩgatherũkanĩra. Wacoka Njega mũno. wambata o harĩa hetagwo Mambros. Hena mũtumia thaa ici wĩkĩrĩte kameme, ndĩkuona, nĩ mũtumia wa mchungaji. Na mendagia na mũthuri wake na nĩ pastor. Na mendagia nyama. Ũngĩona ũrĩa hombĩrĩirwo thaa ici, hĩ, mũndũ agatũrĩrwo waru, agekĩrwo kachumbari, na nyama kirungo gĩake. Agĩthikagĩrĩria kameme. Agĩthikĩrĩria kameme kayũ ka mũingĩ. Na njeci yothe ya nduthi, andũ othe arĩa maratwarithia nduthi. Yes. Ithaa rĩrĩ nĩ njũĩ makoragwo me kameme-inĩ. Ona he handũ njũĩ, mathiaga magacemania nduthi ciothe ikahingũrĩrwo kameme. By the way, kinya ona arĩa me harĩa kĩhunguro, harĩa hetagwo atĩa? Harĩa Rũirũ. Umĩte bypass, harĩa hena andũ me hau mekĩraga kameme. Ngai amarathime mũno, Amen. mũno, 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 mũno. Amen. Na mũndũ wothe, na andũ arĩa me kũrĩa heni onao. Itha wa Thibora, mũgo chairman, othe, na arĩa me Kĩmende harĩa Kĩnjabi, mũndũ ũgwĩtwo Gĩtaũ wa mbarĩ ya Mũcai, othe. Na andũ angĩ nao manjĩrire, nĩ ngwĩciria ndĩrĩmagweta o harĩa tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ngũmagweta me thĩinĩ wa Facebook. Othe manjĩrire, Bishop ndũkarege gũtũgweta kameme-inĩ. Na niĩ ngũmwĩra no tũkũmũgweta ũtukũ wa ũmũthĩ. Oh, yes. Yes. Thengiũ, tũhoithie, na nĩgetha tũkĩambĩrĩrie kesha ya ũtukũ wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno Paũlũ, na njĩre mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na ndungataga kũrĩa kanitha wĩtagwo Hope of Life Family Church, Gĩthũrai, mwena wa 45. A nĩngwenda tũhoe twĩtĩkie Mwathani atĩ nĩ egũtũtongoria kuma rĩu kinya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani, nĩ twagũtĩĩa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũigana, kũmenyerera ngoro citũ, gũciteithia. Nĩ tũgerete maũndũ-inĩ maingĩ mũno wiki ĩno, tũkahĩtũkĩra moritũ-inĩ, tũkahĩtũkĩra thĩinĩ wa kwaga, tũkahĩtũkĩra thĩinĩ wa maithori, tũkahĩtũkĩra maũndũ-inĩ matiganĩte. No Ngai witũ, tondũ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku, nĩ tũkuonete ũgĩtũcerera, tũgakĩona ũgĩtũrathima, maithori maitũ ũgatũgiria, ũgatũhe gĩkeno, ona ningĩ ũkahonia mĩĩrĩ itũ. Rĩtwa rĩaku, Mwathani, rĩrogocwo. Ngai witũ, nĩ tũhĩtũkĩire moritũ maingĩ, no nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ, na tũkona we nĩwe mũrĩithi mwega, o ta ũrĩa maandĩko maku matwĩraga, ona rĩrĩa tũkũhĩtũkĩra mĩkuru ĩndumata ya gĩkuũ, we ũrĩkoragwo hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩkĩo tuoka gũkũgoca, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku mũno na wĩ mũthingu, atĩ Mwathani, maĩ maingĩ nĩ mokĩte, ona mũiyũro ũgoka, ona ũrĩa ũtaronekana wa waku kĩroho-inĩ, mĩiyũro ĩgoka ĩtiganĩte. Mwathani, no ũgatũthara, ũgatũhonokia. Rĩtwa rĩaku, Mwathani, rĩrogocwo. Oh, yes. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twagĩũka nĩgetha tũkũinĩre nyĩmbo cia ũgoci, tuge atĩ ona kũhana oro ũguo, we ũrĩ o Ngai. Tuge ona tũkĩgeragĩra moritũ-inĩ, we ũrĩ o Ngai. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ arathime, ona hĩndĩ ĩrĩa twĩ na indo, ona hĩndĩ ĩrĩa tũhũnĩte na rĩrĩa tũhũtĩte, rĩrĩa tũtarũkĩirwo na rĩrĩa twĩ na nguo, rĩrĩa tũrakena na rĩrĩa twĩ na ihoru, tuoka gũkwĩra we ũrĩ o Ngai, no gũtũra wĩ Ngai. Rĩu ũtukũ wa ũmũthĩ, Mwathani, tũcerere, gĩtũrathime tũgĩthiĩ gũkũinĩra. Tũcerere, Mwathani, hamwe na mũthikĩrĩria ũyũ wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, ũyũ wĩ thabarĩ-inĩ, ekĩrĩte rendio yake volume nene mũno nĩgetha kwambararia o agĩthiaga na njĩra. Mwathani, ndahoya ũmũrathime. Ona ningĩ, mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa othe marĩ wĩra-inĩ, ndahoya oro marathimo oro nao, arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa mena kũrĩa nja. Mwathani, kũrĩa guothe marĩ, ndahoya tũrathimanĩrie hamwe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, Mwathani, marathime. Arĩa me thibitarĩ-inĩ, macerere na ũndũ wa guoko gwaku. Kũhona nĩ kuo ndaria rĩu na kĩrathimo gĩaku, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen and amen. Tuge ihoya rĩa Mwathani twĩ hamwe ithuothe. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkwo gũkũ thĩ o tũrĩkwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ cia gũtũigana, no twehere mehia maitũ o tũthiĩ twagĩra matwĩhagia, andũ gatwara magĩrĩ-inĩ, no gũtũhonokeria tũkagĩa ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Kĩama kĩrũgamu. JKA iko wima, iko imara, imesimama kidete. Nawe wĩ memba. Ona members makarugamirĩrwo wega na magakena. JKA imesija. Na tumesija. Jumatatũ nginya Gatano kwĩgangara, cemania na board chair Gathaia Dennis Karibu sana twĩgangare. na Secgen Ngoni Wathoita Rĩu rĩ thĩinĩ wa Kwĩgangara. Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kidi Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa spoti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Gũkena nĩ arĩa maiguanagĩra tha, nĩ amu onao nĩ makaiguĩrwo tha. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũragwĩtire no ũratwĩtĩka. Thengiũ we ũtũhete ũteithio nĩ ũndũ wa andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũtino wa mũiyũro maĩ mahiũ. Na rĩu mũthenya wa kerĩ, mweri 14 Mĩĩ, Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ tũkamba hema citũ maĩ mahiũ. Ũka tũnyitanĩre na andũ a gĩcigo gĩkĩ gũtambũrũkia guoko gwa tha. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre na ithuĩ tũkĩarahũka, tũgĩcanjamũka, ona tũkĩgangara ĩmwe kwa ĩmwe kuma PBB Prayer Center kwa Wangũnjiri, barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ gũthiĩ Naikuru. Na no ũthiĩ na mbere na gũtũhe ũteithio waku wa irio nyũmũ ta mĩtu na mũcere. Sundu. Ni mitambo ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũtukũ wa kũgoca. We nĩokire na ũtheri kũndũ kwarĩ nduma nene, agĩcemania na thĩna, agĩcaria arĩa metaranĩtio na Iburahĩmu. Ngĩona ũtheri ngĩkuhĩrĩria Ngai akĩnyonia njĩra. Ngĩona ũtheri ngĩkuhĩrĩria Ngai akĩnyonia njĩra. Nĩ ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ, citirikanagia thogora ũrĩa ndaimire. Ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ, citirikanagia thogora ũrĩa ndaimire. Aya. We nĩokire na ũtheri kũndũ kwarĩ nduma nene, agĩcemania na thĩna, agĩcaria arĩa metaranĩtio na Iburahĩmu. Ngĩona ũtheri ngĩkuhĩrĩria Ngai akĩnyamũkĩra. Ngĩona ũtheri ngĩkuhĩrĩria Ngai akĩnyamũkĩra. Ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ, citirikanagia thogora ũrĩa ndaimire. Ũyũ nĩwe ngwenda ona arĩ na irema moko na magũrũ, citirikanagia thogora ũrĩa ndaimire. Gũtorania nĩharĩrĩirio igũrũ, ũrĩa wothe ũkũhonoka nĩ akaheo thũmbĩ. Thũmbĩ ya gũtorania nĩharĩrĩirio igũrũ, ũrĩa wothe ũkũhonoka nĩ akaheo thũmbĩ. Thũmbĩ, thũmbĩ yakwa nĩngakena ngĩmĩinia, ona ndatoria magũkũ thĩ nĩngakena ngĩmĩinia. Nayo thũmbĩ, thũmbĩ, thũmbĩ yakwa nĩngakena ngĩmĩinia, ona ndatoria magũkũ thĩ nĩngakena ngĩmĩinia. Nayo thũmbĩ, thũmbĩ, thũmbĩ yakwa nĩngakena ngĩmĩinia, ona ndatoria magũkũ thĩ nĩngakena ngĩmĩinia. Hallelujah. Kameme kayo ka mũingĩ. Hey, thũmbĩ, thũmbĩ yakwa nĩngakena ngĩmĩinia, wona ndatoria magũkũ thĩ nĩngakena ngĩmĩinia. Thũmbĩ, thũmbĩ yakwa nĩngakena ngĩmĩinia, wona ndatoria magũkũ thĩ nĩngakena ngĩmĩinia. Nayo thũmbĩ, thũmbĩ yakwa nĩngakena ngĩmĩinia, wona ndatoria magũkũ thĩ nĩngakena ngĩmĩinia. Nayo thũmbĩ, thũmbĩ ngĩmĩinia, wona ndatoria magũkũ thĩ nĩngakena ngĩmĩinia. Ndaina na kayũ kanene goce rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Wa mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe, no kandua mũgai wa ũthamaki wa matu-inĩ. Ndaina na kayũ kanene goce rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Wa mbere nĩ ũnjoheire mehia makwa mothe, no kandua mũgai wa ũthamaki wa igũrũ. Nĩ wega, nĩ wega mũno Baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Nĩ wega, nĩ wega mũno Baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire. Ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Rĩrĩa wahonokirie mwathani ndwandiganĩire wanjihũririe roho mũtheru atuĩke mũndeithia nĩ wahingũrire maitho makwa ngĩona kabere nĩkĩo ndambararia moko makwa ndaiga nĩ wega rĩrĩa wahonokirie mwathani ndwandiganĩire wanjihũririe roho mũtheru atuĩke mũndeithia nĩ wahingũrire maitho makwa ngĩona kabere nĩkĩo ndambararia moko makwa ndaiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Hey, nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku nĩ wega mũno baba ũrogocwo nĩ ũndũ wa mawĩko marĩa mothe ũnjĩkĩire ngũtũũra ngũgocaga nyũmba-inĩ na ciũngano-inĩ cia andũ arĩa atheru nĩguo ngocage rĩtwa rĩaku. Hallelujah. Nĩngwanĩrĩra Jehova na gĩkeno ngũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu ngũmenyete we Jehova wewe Ngai nĩwe watũmbire na ithuothe tũrĩ aku nĩngwanĩrĩra Jehova na gĩkeno ngũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu ngũmenyete we Jehova wewe Ngai nĩwe watũmbire na ithuothe tũrĩ wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũhana tawe mawĩko maku irathimo nyingĩ ciaku itũũraga tene na tene. Wĩ mwega wĩ mwega wĩ mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ gũkũhana tawe mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ ciaku itũũraga tene na tene. Wĩrathimagĩra o mũndũ wothe mũndũ wĩ igweta na mũndũ ũtarĩ igweta ũkamũrathima ũkamuongerera ũkamũrathima ũkamũrathima wĩrathimagĩra o mũndũ wothe mũndũ wĩ igweta na mũndũ ũtarĩ igweta ũkamũrathima ukamuongerera ukamurathima ukamurathima we mwega we mwega we mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mawĩko maku mawĩko mairathimo nyingĩ tha ciaku itũũraga tene na tene we mwega we mwega baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mawĩko maku mawĩko mairathimo nyingĩ tha ciaku itũũraga tene na tene. Wĩrathimagĩra o mũndũ wothe, mũndũ wĩ igweta na mũndũ ũtarĩ igweta. Ũkamũrathima, ũkamuongerera, ũkamũrathima, ũkamũrathima. Wĩrathimagĩra o mũndũ wothe, mũndũ wĩ igweta na mũndũ ũtarĩ igweta. Ũkamũrathima, ũkamuongerera, ũkamũrathima, ũkamũrathima. Wĩ mwega, wĩ mwega, Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mawĩko maku, mawĩko, irathimo nyingĩ, tha ciaku itũũraga tene na tene. Wĩ mwega, wĩ mwega, Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mawĩko maku, irathimo nyingĩ, tha ciaku itũũraga tene na tene. Nĩnyonete ũtugi wa kũgegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩanjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩekũndathima, o kũndathima. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩmenyete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Kĩrĩa Mwathani ahete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga, na nĩũrĩhaga arĩa meterera. Thĩ yothe na igũrũ nĩikaiga wĩ mũtheru, ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre ciuge wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Jesu ndeithia tũhane. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Jesu ndeithia tũhanane. Athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana manĩrĩre, magathĩrĩrie Ngai wao, maige nama wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Jesu ndeithia tũhane. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Jesu ndeithia tũhane. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, watheru, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Jesu ndeithia Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ watheru. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jesu ndeithia tũhanane. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩna nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ngai Jehova. Agĩthurĩra kĩanda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata atũũre kĩrĩma-inĩ. Imũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Mwĩrĩ wehereria kĩnyũrũri kĩa mũiru wa Penina. Kĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku, ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi. Ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega. Ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi. Ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Hallelujah. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Hallelujah. Mitambo ya Kameme Kayo ka Mũingĩ kugoca Mwathani ĩni kũmwambararia. Inua Yesu, inua. Etikaraga njothereirie thũmbĩ. Yakwa njerũ ĩna riri mũingĩ ũrĩa tũmoma mĩcũthĩrĩirie. Akiuma thĩ na ũhotani mũingĩ. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Oyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Kenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Aya. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Gĩkeno arĩ thĩinĩ wa Roho. Akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho. Nĩkũguũrĩria njĩra ya ma. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. Ndoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho. thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ngai witũ haya mĩtambo ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ tũgoce Ngai. Ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩirie Njamba cia ita iria cia Mwathani ikĩrũa na mathĩna merũ makĩroho matangĩhoteka. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Rũngĩra Ngai, rũngĩra Haya Jehova. Isiraeli, Isiraeli maremera Ngai. Itimereirio itu na gĩtugĩ kĩrema nĩ gũthiĩ rũgendo andũ matiarĩ na kĩonereria. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ndahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Sunday ĩno yũkĩte tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ wa gatano, Bishop Michael Wanderi nĩ arakũnyita ũgeni kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town thĩinĩ wa service ya mahoya ma kũneana na kwamũra mĩtũrĩre itũ, famĩlĩ citũ na mawĩra ma moko maitũ kũrĩ Ngai. Aroma 12 mũhari wa 1. Nĩ ũndũ ũcio ariũ na arĩ ithe witũ, ndamũthaithe tondũ ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke magongona marĩ muoyo na matheru mangĩkenia Ngai, arĩ guo ũtungata ũrĩa wagĩrĩire na wa kũgocithia Ngai. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Lucy Ng'ang'a. Ũka ũkuĩte merutĩra maku. Nĩ thĩinĩ wa mahoya Sunday ĩno yũkĩte tarĩki 12 mweri-inĩ ũyũ wa gatano kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Makinyitanĩra na bengi ya Cooperative marenda kũrutithania wĩra nawe mũhũri biacara nĩguo ũhote kũgũra Isuzu NQR kana ngari o yothe ya Isuzu. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ladies and gentlemen, introducing Nibs Technical College. Wĩ mwega mũthikĩrĩria nĩ Arani Njenga kuma Nibs Technical College. Mũciari, hihi wanakorwo ũgĩthumbũka tondũ mwanake waku kana mũirĩtu waku ndahotaga gũtua itua ũrĩa ekwenda gwĩka na mũtũrĩre wake? Hihi wanakorwo mũgĩkararania tondũ kothi ĩrĩa ũrenda athome ndarenda? Ndũgathumbuke rĩngĩ. Nibs Technical College tũrĩ na anja ya kĩgirĩko gĩaku. Department itũ ya Career Guidance nĩ ĩteithagĩrĩria arutwo gũthura kothi ĩrĩa ĩringaine na kĩroto kĩao. Gũkũ Nibs Technical College tũrĩ na kothi ta Journalism and Media Studies, Catering and Hotel Management, Food Production and Service, International Travel and Tourism, CPA nĩyo Certified Public Account kana ATD. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Tuendelee. Twende mbele. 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 Twende mbele. Tuendelee. Kenya twende mbele. NCBA is regulated by the Central Bank of Kenya. eTIMS nĩ njĩra njerũ na hũthũ ĩrĩa we mũhũri biacara gũkũ Kenya ũngĩhũthĩra kũruta maratathi maku ma invoice. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Sundu. Waka. Hoi hoi. Hoi hoi. Kayo ka Mũingĩ, Kameme FM. Hoi hoi. Kayo ka Mũingĩ, Kameme FM. Hoi hoi. Kayo ka Mũingĩ, Kameme FM. Waka. Ũgũtegera kathoko gose na mĩromo ya kanua gaka gakwa Ũrũĩ nĩũrũĩte ũkahotana, nĩguo kwaku nĩkuo kũhotanĩire. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka Wacikimana nĩũtuĩka ũtheri, makinya makwo maiyĩte haraya, ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Kĩiga kĩa rũĩ kĩoimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera, karũthanju ka Musa kahũthĩka, maũndũ mega no nginya mekĩke. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka Wacikimana nĩũtuĩkaga ũtheri, makinya makwo maigĩte haraya, ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Ũgarũka ũgocere Ngai handũ hothe hwainĩ mwega wa ũmũthĩ. Mũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ Nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa, ngeretio ta thahabu nene mbĩ-inĩ, kĩrathimo gĩakwa nĩ thogorete. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka Wacikimana nĩũtuĩkaga theri, makinya makwo maigĩte haraya, ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Mũrũgamia waku ũrĩa kwerereka Wacikimana nĩũtuĩkaga theri, makinya makwo maigĩte haraya, ũgacagĩra rwaro-inĩ rwa ihiga. Nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Ũũ nĩguo Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Hallelujah. Runga runga Ndĩte-inĩ ciaku Ngai ngĩkũgooca mũthamaki Ĩni nĩ ũrĩa baba wĩkĩte, mawĩko makũgegania, igongona rĩrĩ kũruta, rĩtĩkĩrĩke harĩ we, tondũ rĩetĩkĩrĩka, indo ciothe nĩ ikũnyenda. Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Hallelujah. Hĩndĩ kĩũngano-inĩ gĩa theru Ndĩrĩkũgocaga. ũnyendete nĩ ũrĩa mamaunangĩte mbarathi cia mũkwaitũ gĩtirima rĩrĩa maretire nĩ ũratũmire tũrĩone onaguo rĩrĩa ngoro ĩno njĩra ĩrĩa ĩhonokero ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩnowe tu ndĩrĩgocaga. Hallelujah. Ũrĩinaga atĩa mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ aya Rĩrĩa mũthiro wokire nĩwaithire muoyo ũkĩũtua matigari nĩgetha ngũgocithanie ĩni nĩrĩkũgocaga rũcinĩ ĩgakũinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩgĩthũa ona ũtukũ watumana ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Hallelujah. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa kũgacwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Aya. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Njuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. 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 Hallelujah. Ngai witũ. Hallelujah. Jehova. Mĩtambo ya kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ wa kũgoca Ngai. Nĩndĩagũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa Nĩndĩagũrire na thogora mũnene akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame akĩhũrwo ningĩ agĩitwo thakame Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Sadiraka Misaki na Abednego Arega kũinamĩrĩra mũhianano maikia mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia maikia mwaki-inĩ Ngai akĩmahonokia Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Jehova Atigĩra tũinũke gwitũ kwaga amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ amwe magatigwo makĩũria thiĩte kũ Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua mũraika nĩahingire mĩrũthi tũnua Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Hai. Ona thũ cia njũkĩrĩra gũkũ thĩ thakame ĩna hinya wa gũtoria thakame ĩna hinya wa gũtoria Ndĩmũgũre ndĩmũgũre na thakame Ndĩmũithe ndĩmũithe anene arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra arĩa thũ itangĩhota gũkinyĩra Hai. Ambararia moko maku na igũrũ ũgoce Jesũ. Haya. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Egũkũndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wanokirie Egũkũndũraga njetagĩrĩra Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ ũrĩa wanokirie Na rĩrĩa agoka nĩkamũtũka rĩera-inĩ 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 Haya. Ĩndĩ kũraya na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie Ĩtama iria rĩ kũraya na mũthenya ũcio ngamuona na ndĩmũgeithie Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtũka rĩera-inĩ Nĩkamũtũka rĩera-inĩ na rĩrĩa oka nĩkamũtũka rĩera-inĩ Agoka nĩguo ahingirie ciĩranĩro. Ngai witũ. Ahingĩrĩire kanĩra na mĩtwe ĩrĩa yothe twarĩkanĩire. Ahingĩrĩire kanĩra na mĩtwe ĩrĩa yothe twarĩkanĩire. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka, nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka, nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio. Ngoro yakwa ĩkahurũka namo maithori magathira mũthenya ũcio. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka, nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Nĩkamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka, nĩkamũtũnga rĩera-inĩ. Hallelujah. Nĩngamũtũnga rĩera-inĩ. Mũcaikio gakabu-inĩ nĩ nyina, ondũ nĩ mũirĩtu wa mũthamaki. Arĩrĩa areraga maĩ-inĩ, wendo wa Ngai no amwenaga. Mũmbathia kĩremba wao, wĩcaigĩrĩire kwa Jethuro, nĩkwo kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩahĩa. Arĩithagia tũgondu twa Jethuro, akĩona kĩhinga kĩakoya, akuhĩrĩria mũgambo kiuma, ruta iratũ haha nĩ hatheru. Matua kwendanĩra hau na Ngai, na magerio moka nĩamenyaga, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Maũndũ mothe nĩmekĩkaga, wega kuona arĩa mehokete Ngai, makuoneke mũtino ũrie Ngai, Baba kaĩ ndũraga ndĩ wiki. Ake Musa na mũndũ wao akĩũrwo, akĩũraga na ndĩ nĩguerĩrie, amenyeka akĩũrĩra Midiani, nĩkwo kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Wendo witũ ndũnambia. Mũndũ harĩa monanĩire na Ngai, Jakubu akĩrĩa indo ciothe njamũku, akĩrĩa itumi yake na indo ciothe, atigwo wika mũraika akĩmũkora, akĩgia na ũtukũ mũgima. Ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa, kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau, kuma ĩwe agĩtwo Isiraeli. Mwathani ndoka kuga nĩ wega, tondũ tumanĩtie kũraihu, wendo witũ ndũnambia, wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Akũya akuhĩrĩria mũgambo kiuma ruta iratũ nĩ atheru. Ĩndĩ macamananĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnathia manjĩrĩire kĩhinga kĩaya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnathia manjĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Hallelujah. Inua Yesu, inua. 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 Rukia Yesu, ruka. Rukia Yesu, ruka. Rukia Yesu, ruka. Wapi shangwe kwa Yesu? Aya. Mitambo ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Ũtukũ wa kũgooca Ngai. Aya. Jesu wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Jesu wĩ mũtheru, nĩkĩo ngũkũinĩra. Jesu wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Jesu wĩ mũtheru, nĩkĩo ngũkũinĩra. Aya. Gũtirĩ mũtheru ta Mwathi Jesu nĩonanirie ũtheru rĩrĩa arĩ thĩna. Gũtirĩ mũtheru ta Mwathi Jesu nĩonanirie ũtheru rĩrĩa arĩ thĩna. Jesu wĩ mũtheru, Nama wĩ mũtheru, Jesu wĩ mũtheru, nĩkĩo ngũkũinĩra. Jesu wĩ mũtheru, Gĩti wĩ mũtheru, Jesu wĩ mũtheru, nĩkĩo ngũkũinĩra. Nĩ wambararĩte igũrũ Ngai. Rũũĩ rwa Jorodani ũgĩbatithio ndutura nĩonanirie ũtheru waku. Rũũĩ rwa Jorodani ũgĩbatithio ndutura nĩonanirie ũtheru waku. Jesu wĩ mũtheru, Nama wĩ mũtheru, Jesu wĩ mũtheru, nĩkĩo ngũkũinĩra. Jesu wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Jesu wĩ mũtheru, nĩkĩo ngũkũinĩra. Yesu nĩ mũtheru. Ĩno tũtuĩke theru twarũmĩrĩra ũrĩa Mwathani Jesu atigire oiga. Ĩno tũtuĩke theru gĩthi twarũmĩrĩra ũrĩa Mwathani Jesu atigire oiga. Jesu wĩ mũtheru, gĩthi wĩ mũtheru, Jesu wĩ mũtheru, nĩkĩo ngũkũinĩra. Jesu wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Jesu wĩ mũtheru, nĩkĩo ngũkũinĩra. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ona we ũratwandĩkĩra kũrĩa wa 20014, asante sana. Ona we ũratwĩrorera kũrĩa live thĩinĩ wa Kameme FM official fan page, asante sana. eTIMS nĩ njĩra njerũ na hũthũ ĩrĩa we mũhũri biacara gũkũ Kenya ũngĩhũthĩra kũruta maratathi maku ma invoice. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kenya Revenue Authority, tulipe ushuru tujitegemee. Ero, kabla nichukue simu yako, niambie kwa nini wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Filau. Sasa kwa harusi tulikula filau, tulikuwa tumestaajabu ya Musa. Na nikuulize, hii ni Musa mgani? Ni Musa ya kina nani? Sielewi. Kupata Wahenga kama skiza tune yako, dial star 811 star 623 hash. It's your time to ponyoka na V8 Probox Boda Boda na Thimũ. Promotion ũreheirwo nĩ ponyoka.com. Kobid V8 nĩ 1000, Probox nĩ 100, Boda Boda nĩ 50 bob, Thimũ nĩ 20 shillings. Kobid andĩka rĩtwa rĩaku ũtũme kũrĩ 23500. Ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ tũkĩgangara. Sudu. Waka. Oe, oe. Oe, oe. Kayo ka mũingĩ, Kameme FM. Oe, oe. Oe, oe. Kayo ka mũingĩ, Kameme FM. Oe, oe. Kayo ka mũingĩ, Kameme FM. Waka. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ mothe kĩgoco kĩagĩrire kwagĩra. Iye. Niĩ njĩtagwo Mr P. Na niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Wanja. Ĩ nĩ kuma kũrĩ guo Kairo. Yes. Ĩĩ. Na ũkamenyithia twĩ live. Twĩ live mwena wa Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook, tũtirĩ tũroima. Koguo no ũingĩre hau nĩ ũguo tũgĩtuĩke kũgayana kiugo hamwe. Oh yes. Ĩni. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Ciro wa Uhuru Market kuma kũrĩa Hamza Makadara aranjĩra kĩgoco kĩagĩrire kwagĩra. Akanjĩra atĩ geithia Evangelist Musau. Ndagaithĩka mũno. Yes, amen. Nĩarakũhoera maũndũ mega. Na nĩ wega. Gĩthua kũinĩ wa Kamacaria ona nĩ ndakuona aranjĩra kwagĩrire ĩ. Wa Monica wa Kariobangi South tune sana mwena your wife Gladys. Mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Nyambura Flapper onake aranjĩra kĩgoco gĩ top mũno na nĩ amũgeithia mũno. Tumesalimika sana. Na nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thuita wa Wangũi, D Brownie Newton, Engineer Tash e mĩtambo-inĩ mũno, Shiro wa Kubwa Seeds, asante sana. John Shege John, ũyũ nĩ mũtaaramu wa kahũa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩthumu. Frida Kobia, mũndũ ũgwĩtwo Viji Kauga kuma kũrĩa Naikuru, akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Shege Jesse, Silver Mist Garage, nĩ kũrĩa mwena wa bypass. Nao me mĩtambo-inĩ mũno. Shiro wa Uhuru Market ndakuona o rĩngĩ. Lilian Saki, asanti. Kamau Kanyi kuma kũrĩa Soko Huru, asanti. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Thathi Rastaga ona nĩ ndakuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Dedan wa Mũkũngi. Arĩa me live ũrona ũũ nao. Nĩ wageithio nĩ mwanake wĩtagwo Kibe, andĩkaga mohoro. Kibe nĩ ndageithĩka mũno. Ĩĩ ageithĩke mũno. Ĩĩ na nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rehab Kĩnyanjui. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Mustafa wa Ngarariga nduka-inĩ. Oh yes. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo Mũciri kuma Kamacaria andĩkĩte ndũmĩrĩri nyingĩ. Gĩkonyo ngwĩciria ndakomaga Friday. Ĩĩ. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Regina wa Mũgũnda koiga gũkũ Saudi Arabia tũrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo ici nyingĩ nĩ cia Gĩkonyo. Gĩkonyo acibuatithanĩtie. Andũ ona andũ a Kamacaria mageithĩke mũno. Na nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Thuita wa Wangũi, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gĩtahi wa Pipeline, nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Ndũng'ũ wa Nyambura Flapper. Na nĩ wageithio nĩ gĩtonga gĩakwa kĩa hĩndĩ ĩmwe tene etagwo Kĩmani wa Watheka, akoragwo kũrĩa mwena wa Rũngai. Na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Chege kuma Rũrũ. Chege. Ĩĩ Rũrũ ndakwĩrire nĩ mũkĩra wa mĩoro kwa Gathaia. Na ndona mũndũ ũgwĩtwo Master Dave akoiga maĩ mahiũ well represented. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Benson Gacuku kuma Mũgoiri Kahuro. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Michael Peter akoiga Murang'a tuko pamoja. Na mũndũ ũgwĩtwo Maina Mũirũrĩ onake no ndĩramuona kũu kuma kũrĩa Nyakahũra. Yes. Roba Roberto wa Njohi nĩ ndamuona hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Humphrey Kamau. Yes. Nũ ũngĩ? Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Theuri. Theuri onake mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, Na Theuri. arĩa othe mũratwandĩkĩra. Ĩĩ mageithĩke mũno. Atĩ Theuri? Theuri andĩkaga rĩrĩ nĩ nguga nĩ ndĩmwĩtaga genius. Ĩĩ andĩkaga ng'ano na ngathĩti onake ageithĩke. Ĩĩ. Ĩĩ. Geithĩka Theuri. Ĩĩ. Theuri. Na nĩ wagaithe nĩ maiko ndũng'ũ kuma ndũndũ na tawara wa gĩkũni. Ĩĩ, kuma Na- kũrĩa wa ngigĩ. Na Titus. Mm, Na Mr. Mwangi- Titus mũno he ndamuona. Na Mwangi wa Canopy. Mwangi wa Canopy kũrĩa Zimamona asante. Na Elija, nĩ Elija, ndiũĩ kana nĩ ngarĩ kana nĩ ngari kana nĩ Nĩ ngari. ngarĩ. Elija ngarĩ. Yes. Inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014 ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa gwa Kameme FM official fan page, ngatho cia mwanya. Bishop Pingure. Yes. Karibu sana. Thengiũ mũno Paũlũ. Na Jesu nĩ mwathani. Amen. Na nda mwathani ndacenjetie. Nĩguo. Kwĩna mũiyũro, kwĩna maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere. Ngai witũ ndacenjagia na atũraga arĩ Ngai kinya tene na tene. Nĩguo. So we thank God. Amen. Na andũ arĩa othe nao manjĩrire ndoka ndĩmageithie rĩ, ndĩmageithie harĩa thutha na Caroline Njoroge aigua ũguo. Nĩ ngũmageithia thutha. Lilian Macharia. Aiguo nake. Mũndũ ũngĩ wĩtagwo Evangelist nĩwe ndĩracaria haha, Evangelist Jemi Masha. Nake aigue no ngũmũgeithia. Blessed Fiji na arĩa angĩ othe manjĩrire ndĩramona haha ũguo nĩ aingĩ mũno kinya John wa Ken Breast othe Ngai amarathi na Njenga Stella. Stella twakorwo nake yuthi tene. Na rĩu reke ngwĩre rĩrĩa araiguire kĩgoco gĩkĩ ndiũĩ kũrĩa aratũraga tene. Njenga Ngai akũrathime Stella tondũ nĩ ũthiĩte wega rĩu aranjĩra ndingĩhota gũkoma nĩ kĩgoco kĩu. Nĩ Njenga Stella kana nĩ Stella Njenga? Nĩ Njenga Stella. Koguo nĩ nĩ Stella Njenga. Oh. Gĩkũrigo kana nĩ mũndugu kana nĩ mũndanda. Nĩ mũndanda. Oh, ĩĩ, Nĩ mũndanda. nĩ Stella, ĩĩ Nĩ Stella. Rĩu na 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 andũ aingĩ na mũndũ wĩtagwo Mary Size. Mary Size, aha. Yes. Othe mandeke ngwĩre makũndũmĩte na kuria wa njora. Othe Ngai amarathime mũno. Amen. Na Paũlũ nĩ ngwendete tũingĩre thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa mwathani. Oh yes. Tondũ kĩo nĩ kĩega na nĩkĩo kĩrutaga mũndũ kombo-inĩ. Nĩguo. Na tũririkane mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure na Jesu nĩ mwathani nĩ anyendete na akanjiguĩra tha na akahe kĩheo kĩhonokio na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda na kũnjiguĩra tha na akahonokia mũtũrĩre wakwa. Na njoke hena mũndũ ningĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria na no nyenda gũkĩcokia tondũ ndĩmwĩrire ndoka Kameme-inĩ noguo ndĩcokia. Ndirarikana ũrĩa etagwo mũndũ ũcio, no nĩ ngwenda gũkĩmwĩra, hunjagia kũrĩa kanitha wa Hope of Life Family Church Gĩthũrai mwena wa 45. Njoke ndĩmwĩre kĩũria kĩrĩa njĩrire. Mũtumia wakwa etagwo Isabel wa Mwerũ wa Mwangi wa kuma kũrĩa Gaturi. Kũrĩa Gaturi. Karathime. Karathime. Kũu nĩ njũĩ ndamũcokeria ũrĩa ũkũnjũrĩtie kana nĩ hikanĩtie. Nĩ ndamũcokeria kĩũria kĩu ndĩmwĩrire o ndoka haha nĩguo ndĩmũcokeria. Rĩu ngwĩciria nĩ akĩnyita raini. Atĩ etagwo? Ndamũcaria ndamwaga na no andĩke rĩngĩ nĩgetha amenye nĩkĩ nĩ aigua. Nĩ atige gũtinda akĩandĩka. Ũhoro ndũmĩrĩri nayo. Ndũmĩrĩri nayo etagwo Soeri, Soeri Queens. Queens. Ũkaroho. Ngwĩciria ndatheria wega mũno tondũ kinya mũtungatĩri wĩtagwo Reverend Cecilia, Reverend Cecilia nĩ wa kũrĩa gwitũ Gĩthũrai. Anjĩrire please Bishop, ndũgetĩkĩre mũndũ ũcio ahũre thimũ gwa Kameme orie kĩũria kĩu, mũcokerie o waingĩra oro ũguo. Ngũ nĩ ndatheria hau. Na ndacokeria mwathani ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. So Paũlũ twaugire last week na last week but one, Yes. atĩ Ngai nĩ aracaria mũndũ. Nĩguo. Na Ngai arathime athikĩrĩria aitũ othe kũrĩa guothe marĩ, ona Bishop Gachara kũrĩa Kiambu, Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega. Na rĩrĩa twaragia ũhoro wa Ngai nĩ aracaria mũndũ rĩ, twaragia na tũgĩthoma maandĩko thĩinĩ wa Isaya 50 mũhari wa 2 atĩ ndokire na ndiakorire mũndũ na ngĩtana na ndionire wa kũnjokeria. Na rĩu rĩ, rĩrĩa Ngai aracaria mũndũ, aramũcaria nĩgetha amũrathime, aramũcaria nĩgetha acenjie mũtũrĩre wake. Na ngiuga atĩrĩrĩ, makĩria ithuĩ tũcaragia mũndũ hĩndĩ ĩrĩa twĩna bata nake. No wone mũndũ ũrakũhũrĩra thimũ, agagũcaria, agagũcaria, no tigetha agũteithie, nĩgetha we mwene ũmũteithie. Ithuĩ tũthiaga gũcaria andũ matũteithie, no Ngai witũ nake aratũcaria atũteithie, na tuge Jesu nĩ mwega. Haleluya. Amen. Tondũ aratũcaria nĩgetha atũteithie. Na kĩrĩa kana kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũrũ wa Ngai rĩ, okire gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte, kĩrĩa kĩũrĩte. Koguo kĩrĩa kĩũrĩte nĩ gĩkuoneka, na kĩrĩa kĩũrĩte rĩngĩ nĩ ngoro yaku, kana nĩ mũtũrĩre waku, kana kĩndũ kĩho kĩũrĩte mũtũrĩre-inĩ waku, kana mwana waku, kana mũthuri waku, kĩu kĩũrĩte mwathani nĩ okire gũgĩcaria. Na rĩu rĩ, kĩu kĩũrĩte tondũ mwathani aragĩcaria rĩ, o harĩa kĩũrĩire, na ngenaga nĩ mwathani tondũ maandĩko make nĩ clear, marauga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana chapter number 4 ĩkiuga wega ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ hena andũ mwathani aracaria arĩa mamũthathayagia mena mana roho, arĩa maramũ worship in truth and in spirit, thĩinĩ wa roho na thĩinĩ wa ma, acio Ngai nĩ aramacaria. Angĩkorwo wĩ ũmwe wao, Ngai nĩ aragwetha nĩgetha akwambararie, nĩgetha arathime mũtũrĩre waku. Na Paũlũ, ũmũthĩ tũkwambĩrĩria tũmĩhari tũigana ũna haha, na Ngai nĩ gũtũrathima. Tũkwamba tũthome kĩambĩrĩria chapter number 1 verse 1 na verse 2, tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa verse ĩngĩ ngũkũhe hau thĩinĩ kĩndũ 18 nĩ ngũkwĩra, na Ngai nĩ gũtũrathima. Kĩambĩrĩria cigana? Kĩambĩrĩria 1, mũhari wa 1 na mũhari wa 18. Kĩambĩrĩria 1, o kwambĩrĩria hau, mũhari wa 1 ĩkauga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria rĩ, Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ. O kĩambĩrĩria Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ ona gũkũ thĩ. Nayo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ. Nayo thĩ ndĩrĩ ũrĩa yatariĩ. Yarĩ o ũguo theri. Onakuo kũu guothe kũriku gũtarĩ gĩturi kwahumbĩtwo no nduma. Nakuo kũu guothe kwahumbĩtwo no nduma. Ũguo nĩ kuga atĩ rĩrĩa Ngai ombire gũkũ thĩ na kũrĩa igũrũ, na akĩũmba kĩndũ kĩngĩ oro gĩothe, Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, and God created the heavens and the earth. Rĩu kuma hau rĩ, agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ egũthondeka thĩ tondũ ndĩrĩ ũrĩa yatariĩ, ndĩrĩ ũrĩa yatariĩ. No nĩ kũgũcokeria mwathani ngatho tondũ nĩ acokire akĩmĩthondeka, akĩamũrania nduma na ũtheri, na agĩcoka akĩona indo icio ciothe nĩ njega, agĩcoka akĩmĩkĩra kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ thĩ. Agĩcoka mũhari wa 26. 26. Mũhari wa 26 no nyende tũrore hau, nake nĩ gũtũrathima. 26 ĩkauga atĩrĩrĩ, Yes. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũmbei andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ. Nĩ tũmbei andũ matariĩ ta mũhianĩre witũ. Mahanane na ithuĩ. Mahanane na ithuĩ. Nao mathage ciũngũyũ nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ. Nao mathage ciũngũyũ cia iria-inĩ. Na nyamũ iria irĩ njoya cia rĩera-inĩ. Mũndũ ũyũ akĩheo wathani athage ciũngũyũ iria ci iria-inĩ, agĩcoka akĩrwo athage kĩ kĩngĩ? Nyamũ iria cirĩ njoya cia rĩera-inĩ. Nyamũ iria cirĩ njoya cia rĩera-inĩ. Na nyamũ cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ. Nyamũ ciothe cia magũrũ mana na nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ. O gwata kanyamũ o gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. O gwata kanyamũ gothe gatambi karĩa gatambaga thĩ. Mũndũ nĩ aheo dominion. Nĩ aheo authority. Nĩ aheo hinya wa gwathanaga. Na kĩu nokĩo ngwenda kwaria ũtukũ wa ũmũthĩ, atĩ mũndũ nĩ ombwo na acoka aheo hinya wa gwathana. Na rĩu rĩrĩa mũndũ ombirwo nĩ Ngai rĩ, ombirwo kũgerera tĩri. Ngai nake agĩcoka akĩmwĩkĩra mĩhũmũ. Mĩhũmũ ya Ngai ĩkĩmũhũmũkĩra, akĩheo roho wa Ngai, akĩrũgama. Hey, akĩheo wathani wa gwatha kĩrĩa gĩothe gĩ gũkũ thĩ. Na kĩu nĩkĩo kĩarakaririe Shaitani mũno. Mũndũ kũheo authority nĩ Ngai. Mũndũ kũheo wathani. Ngai akĩmũhe wathani. Ngoma akĩrakara, na nĩ menyete nĩkĩo gĩtũmaga ngoma atũmene mũno. Na ngoma atũthũre mũno na rũthũro rũnene mũno. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ tuokire kũ occupy kana gũtũũra kũrĩa kwarĩ gwake. Okay? Tondũ nĩ ũririkanaga maandĩko ma Ngai ũrĩa maugaga atĩ Shaitani nĩ aharũrũkirio gũkũ thĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 14 mũhari wa 12 kinya 15, no wone ũrĩa maandĩko ma Ngai maugaga ũrĩa Shaitani aharũrũkirio kuma igũrũ, tondũ nĩ ondire gwĩtũgĩria gũkĩra Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa aharũrũkirio gũkũ thĩ rĩ, agĩciria gũkũ nĩ gwake, na agĩciria gũkũ rĩu nĩ aiganĩire mũno. No nake Ngai rĩ, agĩcenjia maũndũ macio mothe. Bible yatwĩra atĩ rĩrĩa ombire mũndũ, akĩmũhe dominion, akĩmũhe authority, akĩmũhe hinya wa gwathanaga gũkũ thĩ. Kanyamũ gothe karĩa gatambaga, Nyamũ cia magũrũ mana, nyamũ ciothe cia gũkũ thĩ, iria ci iria-inĩ, iria cikoragwo kũrĩa rĩera-inĩ, agĩheana wa akĩhe mũndũ wathani nĩgetha athanage. Koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩa goro mũno twaheirwo nĩ Ngai, tũkĩheo wathani. Amen. Paũlũ. Amen. Ĩĩ. Watho wa gwathaga ciũngũyũ, atĩ ingĩenda kĩũngũyũ no ndĩkĩrĩe na gĩtingĩnjũria tondũ kĩ rungu rwakwa. Ĩĩ, ingĩnyita gacaũ thĩnje, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria tondũ gacaũ kau ke rungu rwakwa. Nĩguo. Ingĩciria kũrĩa ngũkũ, ta rĩu rũciũ nĩ ndĩraigua ta ngũrĩa ngũkũ nyina wa witinĩ, ngũkũ icio ciaku ĩmwe yacio nĩ ngũrĩa tondũ ndĩna wathani. Ona my neighbor angĩigua ndĩmĩnyitĩte ndangĩnjũria, ndĩna wathani igũrũ rĩa ngũkũ ĩyo. Ona mbũri yakwa ingĩciria kũmĩrĩa rũciũ, Paũlũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria, ndĩna wathani igũrũ rĩayo. Nĩguo. Wanyita ũhoro ũcio? Rĩu rĩ, nĩkĩo wona kinya mũndũ ahetwo wathani agacokereria nyamũ, nyamũ ciothe cithiage kuonwo na andũ makarĩha, tondũ ena wathani wa nyamũ icio, na nyamũ icio cionwo itiheagwo mbia. We nĩwe ũheagwo. Mũndũ nĩwe ũheagwo mbia. Hĩ. Na mũndũ nĩ endagia nyamũ na akona mbia. Ũkendia ng'ombe yaku tondũ wĩna wathani na ndũngĩũrio nĩ mũndũ, wĩna wathani. Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga caitani atũmene mũno rĩ, nĩ kũ occupy kũrĩa kwarĩ gwake, na tondũ nĩonete gũkũ nĩkuo angĩtũgĩria mũno, gũkũ nĩkuo gwĩ gwake, gũkũ nĩkuo anengerwo nĩ Ngai, tondũ nĩangĩingatwo kũrĩa matu-inĩ, akĩona rĩu nĩegũka kũ nĩegũka rĩu kwĩyatha kana kwĩnenehia gũkũ thĩ. Rĩu kĩndũ kĩngĩ ningĩ kĩrarakaria caitani mũno nĩ gũkorwo twĩna kĩrĩa gĩothe ateciragia no tũgĩe. Ai, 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 ai. That is powerful. Kĩrĩa kĩrakaragia caitani na thũ ciaku nĩ gũkorwo rĩu Ngai nĩ akũhete kĩrĩa gĩothe caitani ateciragia no ũgĩe. Kinya thũ ciaku hena kĩndũ gĩtũmaga mũno makũmene mũno. Kinya thũ ciaku kĩrĩa gĩtũmaga wone marakarĩte mũno na matikũgeithagia, angĩ magũtuaga mĩnyĩrĩ, angĩ makuonaga matigĩkwarĩria, angĩ makoragwo na ũiru kinya magathiĩ kwaganga nĩgetha makũnine, angĩ makoragwo na ũiru kinya magathiĩ gũcera kũndũ nĩgetha matware mbica ciaku kana nguo ciaku. Nĩ ũndũ wa kĩ? Mena ũiru. Ũiru nĩ mũingĩ mũno tondũ matieciragia no ũgĩe kĩrĩa Ngai akũnengerire. Nĩguo. Oh, Ngai arogocwo. Amen. Nĩ andũ igana meciragia no ngĩe, ona ngoma we mwene ndeciragia no ngĩe. Ĩ Paũlũ, nĩ ũramenya mũbango wa caitani warĩ ũrĩkũ? Paũlũ, tareke ngumbũrĩre ũmũthĩ ũyũ ũhoro waku. Ngoma endaga wakinya form 4 ũnyue bangi na ũnyue njohi na ũharagane. No ũmũthĩ ũyũ Paũlũ egwaka meme kayũ ka mũingĩ akĩnjatha ũrĩa ngwĩka. Mwathani arogocwo. Caitani abangĩte kwa ndũkũrĩkia form 4, mũbango wake. Rĩu Ngai nĩ mwega tondũ nĩ ũgĩte kĩrĩa caitani ateciragia no ũgĩe, ona kĩrĩa andũ mateciragia no ũgĩe. Mũthikĩrĩria wa kameme gau ka mũingĩ harĩa hothe ũrĩ, nĩ ngwenda wambe ũmenye ũndũ ũmwe, atĩ ngoma ndakenete nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Ngoma ndakenete nĩwe kũgĩa na muoyo ũrĩa wĩ naguo, tondũ ĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa goro nĩ mũndũ kũgĩa na muoyo, tondũ wĩra wa caitani wĩ thĩinĩ wa Johana 10 mũhari wa 10, atĩ wĩra wa caitani nĩ kũiya, kũũraga na gũthũkangia. Naguo wĩra wa Jesu nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũhoro wa kũrehe muoyo na tũgĩe na muoyo kũna. Ũcio nĩguo wĩra wa Jesu. Amen. Koguo wĩra wa caitani nĩ wa kũrehe gĩkuũ na wa kũrehe mathĩna na wa kũrehe mĩrimũ na wa kũrehe ruo, no naguo wĩra wa Jesu nĩ wa gũtũma tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Amen. Rĩu kĩndũ kĩrangenia mũno atĩ caitani ndeciragia nĩ ngagĩa na muoyo ũmũthĩ ũyũ. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, Paũlũ, caitani ti mũici wa iratũ iria mbuthu harĩa wona ũngĩkora kĩratũ gĩaku gĩkĩiye ngĩti-inĩ, ti caitani, ti caitani ũiyaga, ti caitani. Caitani aiyaga kĩndũ kĩa goro mũno arĩ kĩo muoyo, tondũ agũtunya muoyo, caitani nĩ amenyaga we nĩ wakua, caitani nĩ amenyaga we nĩ wathira. Na ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa ĩkuo na mĩoyo ĩrĩa Ĩgũciarwo mũthenya wa ũmũthĩ na ningĩ mĩoyo ĩrĩa andũ mekũgĩa naguo thĩinĩ wa ngoro ciao nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Kristo, tondũ wagĩa Kristo thĩinĩ waku nĩ wamũkĩra muoyo, nĩ wagĩa na muoyo wa gũtũũra wamũkĩra Jesu. Oh, yes. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ wa gatatũ nĩ atĩ kĩrĩa kĩrakaragia caitani mũno nĩ gĩkĩ kĩmwe, nĩ atĩ nĩ tũgathiĩ gũtũũra na Ngai kũrĩa atũũraga. Kũrĩa aingatirwo nĩ tũgathiĩ gũtũũra. Kũu aingatirwo nĩ tũgathiĩ gũtũũra. Mwathani atũiguĩre tha. Amen. Na ngĩthiĩ kũrĩkĩria Paũlũ, tondũ nĩ njũĩ ũmũthĩ kwĩna ũndũ Mwathani arenda gwĩka. Hena ũndũ ũmwe ngũkwĩra, Mwathani nĩ aragũcaria akũhe muoyo. Mwathani nĩ aragũcaria akũhe authority ĩrĩa wombirwo wĩ nayo, tondũ we wĩ mũndũ wa goro mũno. Tondũ Bible ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai akiuga nĩ tũmbei mũndũ wĩna mũhianĩre witũ, ta maka wĩna mũhianĩre wa Ngai. Hallelujah. Amen. Wĩna authority, wombirwo wĩna hinya. Ta thikĩrĩria we mwanake, Ngai akũmbĩte wĩna hinya, Ngai akũmbĩte na mũhianĩre wake. We ndũhana ũrĩa andũ makwĩraga, we ũmbĩtwo na mũhianĩre wa Ngai, we wĩ mũndũ wa magegania mũno. Ũguo nĩguo Bible yugaga, atĩ ithuĩ tũmbĩtwo na mũmbĩre wa magegania. Tiga kwĩmena, tiga kwĩira, tiga kwĩrora gĩcicio-inĩ ũkenyarara. We ũmbĩtwo na mũmbĩre wa magegania, na nĩ ũbatiĩ gũikaraga ũguo ũkauga, niĩ nyũmbĩtwo na mũmbĩre wa magegania, na nyũmbĩtwo ũrĩa Ngai augire harĩa kĩambĩrĩria, atĩ nĩ tũmbei mũndũ na mũhianĩre witũ. Na ningĩ kĩrĩa kĩrangenia ningĩ kĩngĩ, atĩ rĩrĩa Ngai ombire mũndũ akĩmũhũmũkĩra, akĩmũhe mĩhũmũ yake. Ithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũthiĩ na kĩrĩa gĩtũmaga tũ survive nĩ mĩhũmũ ya Ngai ĩrĩa atũnengerire. Hallelujah. Amen. Ithuĩ ti mĩhũmũ ya caitani ĩtũmaga tũtũre, ti mĩhũmũ ya maĩ nĩ imba, ti mĩhũmũ ya andũ aitũ, nĩ mĩhũmũ ya Ngai ĩrĩa ahũmũkĩire, nĩkĩo gĩtũmaga ndũre. Ngai arogocwo. Amen. Tondũ korwo nĩ mĩhũmũ ya mũndũ angĩanagwĩtia, korwo nĩ mĩhũmũ ya mũndũ angĩũka agakũrehera bill nĩgetha ũrĩhe, angĩkorwo nĩ mĩhũmũ ya mũndũ, angĩkorwo nĩ mĩhũmũ ya mũndũ angĩũnganĩtie andũ ao moke magĩre mĩhũmũ ĩyo yake. No Ngai arogocwo, tondũ tũtũraga nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ĩyo atũhũmũkĩire. Ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũrenda muoyo, kwĩna mĩhũmũ Ngai ahũmũkagĩra mũndũ akagĩa na muoyo. Ona ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũkũgĩa na muoyo rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Na tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria, harĩ ũndũ ũmwe ũmakĩtie mũno Paũlũ, na ndeto ĩno ĩmakĩtie nĩ ĩno, nĩ atĩ matukũ nĩ maingĩ mathirĩte. Nĩ kũrĩ AD tũgĩthoma history, na nĩ kũrĩ BA. BA yaugaga atĩa? BA, sijui, 1947 BA. BC. 1940, BC. Ĩyo nĩ rĩrĩ, ngwĩciria yarĩ before Christ. Before Christ. And after Christ, kana? BA na BC. Nĩ tũng'ang'anire BC, mũno. BC nĩyo ingĩririkana. Ngai arogocwo. Rĩu rĩ, nĩ matukũ maingĩ, mĩaka ta ngiri igĩrĩ mĩthiru kana makĩria ya ngiri igĩrĩ kuma rĩrĩa Kristo akuire na akĩriũka na agĩthiĩ. No nĩ kũrĩ andũ ona ũmũthĩ ũyũ matarĩ mamenya Jesu nĩwe ũ. Matirĩ mamũmenya. Ona angĩ me kanitha-inĩ no matirĩ mamenya Jesu nĩwe ũ. Angĩ nĩ mathiaga kanitha-inĩ na magaturia ndu, no matirĩ mamenya Jesu nĩwe ũ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ maugaga nĩ Christians, no matirĩ mamenya Jesu nĩwe ũ. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao ona no marĩaga gĩathĩ, Ona ningĩ no matwaragĩrwo ngwatanĩro, ona nĩ abatithie na maĩ maingĩ na angĩ maĩ manini, no matirĩ mamenya Jesu nĩwe ũ. Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra, tondũ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ gĩtwĩraga atĩrĩrĩ, he hĩndĩ ĩmwe Jesu arũgamirie arutwo ake thĩinĩ wa Mathayo 16 mũhari wa 13. Ngwendete tũthome nĩ ũndũ wa mahinda tũtigũthoma. Thĩinĩ wa Mathayo 16 mũhari wa 13, Jesu oririe arutwo ake atĩrĩrĩ, ĩ andũ maugaga na kũu ndĩ ũ? Jesu endaga kũmenya karũgano kau. Andũ maugaga ndĩ ũ? He, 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 he. Maũndũ marĩa mwathani aiguire akĩrwo atĩrĩrĩ, angĩ maugaga wĩ Elija, na angĩ Jeremia, na angĩ maugaga kwanja wĩ Johana, na angĩ makauga atĩrĩrĩ wĩ mũnabii ũmwe wacio. He. Nĩ agĩcokire akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, na inyuĩ rĩ, rĩu tondũ tũkĩrĩ na inyuĩ haha rĩ, inyuĩ mugaga ndĩ ũ? Inyuĩ rĩu. Mwathani atũiguĩre tha mũno. Amen. Jesu nĩ amakire mũno kuona andũ othe no gũkira makirire. Na rĩrĩa makirire Petero nĩ acokirie akĩra Jesu atĩrĩrĩ, we wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hĩ, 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 hĩ. Ũguũrio warĩ mũnene mũno atĩ we wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ngwendaga Paũlũ ũthomere kamũrĩ ga 15 onokorwo mahinda nĩ mathirire. Mathayo 16 mũhari wa 15 ĩkauga atĩrĩrĩ. Yes. Mathayo nĩ 16 kwambĩrĩria 15. Nake akĩmoria, inyuĩ na inyuĩ rĩ, mugaga niĩ nĩ niĩ ũ? Nake Simoni Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra, gũkena-rĩ, gũkena-rĩ, nĩwe Simeoni mũrũ wa Jona, nĩ ũndũ ti mũndũ wĩ mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩirie ũguo. Koguo na tondũ Simon Peter arauga maũndũ maya rĩ, koguo ona tiwe wamenya, tondũ Jesu nĩ amwĩra ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩirie. Koguo ndeto ĩno ndĩmenyekaga mũndũ atarĩ araguũrĩrio. Ĩ kumbe ndũngĩmenya Jesu atarĩ arenda ũmũmenye. Ĩ kumbe ndeto ĩno nĩ hithe mũno. Kĩrĩa kara kuga atĩrĩrĩ, atĩ ndeto ĩno rĩ ihithĩtwo imenyi na njũhĩga, ĩkaguũrĩrio andũ arĩa menyihagia. Ĩ kumbe ndeto ĩno nĩ hithe mũno, no mũndũ aguũrĩirio. Tondũ kĩrĩa Jesu endetagĩrĩra rĩ, etagĩrĩra aigue kuma kĩambĩrĩria kana nĩ mamũĩ. Tondũ Paulo akĩheana rũgano rwake rwa Jesu rĩ, augaga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩwe Adamu wa kerĩ. Nona harĩa arutia? Arutia Genesis. Na njĩra mũthikĩrĩria, ũtarĩ ũrarutia Genesis, ndũngĩmenya mwathani. Nĩguo. No nginya ũmwambĩrĩria kĩambĩrĩria. Tondũ thĩinĩ wa John ĩmwe mũhari we muigaga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria ũhoro warĩ o kuo. Na ũhoro ũcio watũraga harĩ Ngai. No ũhoro ũcio rĩ, warĩ o Ngai. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Adamu rĩ, nĩwe wehirie. Paulo akiugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Korinitho, augaga atĩrĩrĩ, atĩ arĩ Jesu okire e Adamu wa kerĩ, na Adamu wa kerĩ rĩ, okire kũrestore kĩrĩa Adamu wa mbere athũkirie. Tondũ Adamu wa mbere nĩ athũkirie, tondũ nĩ atũmire authority kana wathani ũtunywo moko-inĩ make. Na mũndũ akĩeherio wathani na makĩhĩtania na Ngai. No Jesu agĩũka arĩ Adamu wa kerĩ nĩgetha acokerie mũndũ authority, nĩgetha acokerie mũndũ hinya wake, nĩgetha acokerie mũndũ ngwatanĩro yake na Ngai. Adamu ũyũ wa kerĩ, na nĩyo Bible ĩruga atĩrĩrĩ, ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wa kũguũria bita, no nĩ Roho Mũtheru. Thoma hau hangĩ. Ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩirie ũguo, Yes. no nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ. Yes. Na niĩ ngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petero, we nĩwe Peter, ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga, Yes. Ona igũrũ wa ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa. Igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ, na ihiga nĩ ngwenda kuga nĩ rĩrĩkũ? Ihiga nĩ revelation, kana nĩ ũguũrio ũrĩa Peter agĩire naguo. Na ihingo cia kwa ngoma Ihingo cia kwa ngoma itikawĩinainia. Nĩ ngakũhe ihũngĩro, ihingĩro cia ũthamaki wa igũrũ. The keys, bungũro. O ihungũro, ĩ. Yes, nĩ ngakũhe bungũro cia gũkũ thĩ na cia matu-inĩ. Na kĩrĩa o gĩothe ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ. Kĩrĩa ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo kũrĩa, nĩ gĩkohwo kũrĩa igũrũ. Na kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo igũrũ. Kĩrĩa ũkohora nĩ gĩkohorwo, kĩrĩa ũkoha nĩ gĩkohwo. Nĩ ndakũhe bungũro nĩ ũndũ wa kũmenya. Mwathani arogocwo. Amen. Na Jesu akiuga igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩ ngaga kanitha. Na ihingo ciakwa ngoma itikawenyenyia. Na ngĩrĩkĩrĩria Paulo, ndĩrenda kwĩra mũthikĩria wa Kameme, Jesu nĩ aracaria mũndũ, na Ngai nĩ aracaria mũndũ egwaka mwako igũrũ rĩake. Yes. Mwako ũrĩa atĩ mĩthingi yakwa ngoma ndĩkawenyenyia. Ngai nĩ aracaria mũndũ egwaka mwako igũrũ. Na njuge atĩrĩrĩ, Jesu akĩaria ũhoro wa kanitha rĩ, kanitha ti hope of life. Kanitha ti deliverance, kanitha ti ĩcikaire, ti PCA. Kanitha rĩ, ũngĩthoma no igue atĩrĩrĩ, is a Greek word, yugaga ecclesia. Ecclesia rĩ, nĩ kuga nĩ mũngano wa andũ monganĩte nĩgetha magathĩrĩrie ũthamaki wa Ngai. Nĩ ciana cia Ngai ciũnganĩte. A nĩkĩo Jesu augaga atĩrĩrĩ, atĩ wendo wakwa rĩ, nĩ kũhingia kana ndĩ biacara-inĩ ya Ngai witũ, ndĩ biacara-inĩ ya baba, nĩ andũ arĩa macemanĩtie nĩ ũndũ wa baba witũ. Nĩ ũĩ andũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ kanitha ya ma nĩ ngoro ya mũndũ. Ũũ, ũrabatara ũthiĩ cukuru. Aca, ndũkauge ũguo. Ũrabatara ũthiĩ cukuru, ũthome kĩrathi, ũmenye kanitha. Jesu nĩwe ũikaraga ngoro, no ti kanitha. Ũhonokio nĩguo wa ngoro, no ti kanitha. Mũndũ e wika ndangĩtura kanitha. Kanitha nĩ mũngano. Eklisia nĩ kuga nĩ mũngano wa andũ macemanĩtie mena muoroto ũmwe wa kũrehe ũthamaki wa Ngai na kũhoyaga hamwe. Mwathani atũiguĩre tha. Amen. Rĩu Jesu akiuga, igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ rĩ, nĩigaga kanitha, na mĩthingi yakwa ngoma ndĩkawenyenyia, ndĩkawenyenyia. Reke ngwĩre mũrithikĩria wa Kameme, Ngai aragũcaria nĩgetha akũhande atĩ mũthingi wakwa ngoma na ndaimono iria cikũhũraga citikakwenyenyia orĩ orĩ, in the name of Jesus. Amen. Ngai egwaka mũthingi, Ngai egwaka famĩlĩ yaku atĩ ona ngoma citikakwenyenyia. Ũguo nĩguo ndakũhora ũtukũ wa ũmũthĩ, atĩ mwaka ũrĩa Ngai egwaka ndũkenyenyio nĩ mũndũ kana nĩ caitani kana nĩ ndaimono. Haleluya. Amen. Na ĩkorwo caitani nĩ arĩ ithe, aigue atĩ ona baba wa caitani ndangĩenyenyia mwaka ũrĩa Ngai arenda gwaka. Amen. Ona mathainirũ wao, okorwo nĩ akoragwo ahikanĩtie, ndangĩenyenyia mwako ũrĩa Ngai arenda gwaka ũtukũ wa ũmũthĩ, in the name of Jesus. Agĩcoka akiuga atĩ nĩngũkũhe bungũro, cabi. Angĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩa goro faũrũ tũgũbatara nĩ cabi. Cabi, cabi nĩ ya goro ĩ. Ta imagine ĩ, ĩndũ akĩona ndĩna gakari harĩa nja, nĩ mũthemba wa match. Nderirwo nĩ mũndũ ũthiage nayo nĩ ũndũ wa kwĩnyihia, gũkorwo mũndũ wĩ humble. Gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gũkorwo wĩ humble. Na mũndũ ũngĩ naranjĩra, ĩyo nĩyo ngari yaku mũtungatĩri? Ndamwĩra, "Ĩ, nĩguo nĩndĩretĩĩa ũhoro-inĩ ũcio." Nĩ wega gũkorwo wĩ humble. Ti wega ndungata cia Ngai kwĩyambararia matwarage makari manene. Korwo mũndũ e humble. Ta mũndũ ũthiĩ na ngari Mercedes ĩranyua mbia cigana. Tuĩka humble. Tuĩka humble. Gathiĩ na ngari ya 1000 cc, no ngari ĩyo ona ge kanini ndĩngĩingĩrwo nĩ mũndũ atarĩ na cabi. Ai, ona ge kanini. Ona ngari yaku ĩna mamirioni, ndũngĩmĩingĩra ũtarĩ na cabi. Koguo cabi nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Mũndũ angĩkũhe cabi yake, mũndũ ũcio nĩagũtĩĩte. Ririkanaga hĩndĩ ĩmwe twainũkire tũtarĩ na cabi, twathire gũcaria gwa gũkoma nĩ gwitũ mũciĩ, no tũtingĩingĩra. Mũtirĩ na cabi. Tũtirĩ na cabi. Rĩu kĩrĩa Ngai arenda gũkũnengera nĩ cabi. Na ngĩra Petero atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa ũkoha nĩ gĩkohwo ona kũrĩa matu nĩ gĩkohwo, kĩrĩa ũkohora nĩ gĩkohorwo. Ũngĩnyita cabi ĩno, na nĩkĩo Ngai arenda gũtũnengera cabi ĩno ĩtagwo authority. Authority, atĩ ndĩna hinya wa kuoha na ndĩna hinya wa kuohora. Ũtukũ wa ũmũthĩ ndĩrenda kwĩra mũndũ ũmwe, Ngai aracaria mũndũ ekũnengera cabi cia ũthamaki wake. Atĩ wahoya waregana na kĩndũ, hĩ, kĩndũ kĩu waregana nakĩo, wauga nĩ wauga. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Elija ahingire igũrũ mĩaka 3.5 arĩ na cabi. Agĩcoka akĩhingũra, gũkiura. Ũngĩkorwo wĩna cabi, nĩ ũkuga nĩ ndaregana na njohi ĩno ĩ gwakwa, in the name of Jesus. Nĩ ndaregana na bangi ĩno ciana iranyua, nĩ ndaregana na mĩtino yothe ya barabara, tondũ wĩna cabi cia kũhinga. No wahinga nĩ wahinga, gũtirĩ mũndũ ũngĩhingũra tiga ũkiri kũhingũra. Mwathani ũrotũiguĩra tha. Na ndaria atĩrĩrĩ, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, Mwathani akuone harĩa ũrĩ. Na ndũgetĩkĩre maandĩko thĩinĩ wa Isaya 50 mũhari wa 2, atĩ ndokire ngĩaga mũndũ. Ngai enda kũnengera na cabi, no arauga ndokire ngĩaga mũndũ, ndetanire ngĩaga wa kũnjĩtĩka. Arenda kũneana cabi. Mwathani atũrathime. Amen. Cabi ya famĩlĩ yaku, cabi ya mũtũrĩre waku. Na ndahoya Mwathani akũnengere cabi nĩgetha ũhingũrĩre kĩrathimo, ũhinge maũndũ mothe moru ma caitani, na ũhingũrĩre maũndũ marĩa mega. Ũhingũrĩre kĩrathimo na wohe laana ciothe, in the name of Jesus. Kamũganga kau gakũgiaga nduohe nduohe na ũndũ wa cabi ĩrĩa mwathani arakũnengera. In the name of Jesus, oha maroho macio, oha mũrimũ ũcio wa kĩbaba, oha diabetes, oha ciothe kinya mũrimũ wa kũimba magũrũ, ũciohe rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, na wone mwathani ũrĩa gũkũnengera maũndũ manene. Ngwenda tũhoe Barũ, tondũ na mathaa nĩ mathirire tene. Twĩtĩkĩtie mwathani atĩ nĩ egwĩka wega. Ngai witũ, ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenda mũno. Nĩ watwarĩria ũhoro mwega mũno atĩ he mũndũ ũracaria, na mũndũ ũcio ũracaria nĩ ũrĩa ũgũkũmenya. Mĩaka ĩyo yothe waikarire na arutwo aku, mĩaka 3, nĩ magĩte gũkũmenya o tiga Simon Peter. Nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ hĩndĩ ĩrĩa akũmenyire nĩ wamũnengerire authority, no kiuga atĩ igũrũ rĩake nĩ ũgwaka kanitha na mĩthingi ya kwa ngoma ndĩkawenyenyia. Nĩ twenyenyagio nĩ maũndũ maingĩ tondũ tũtirĩ tũrakũmenya. Nĩ twenyenyagio nĩ maũndũ maingĩ tondũ tũtirĩ tũragũtaũkwo ũrĩa ũhana. Mwathani, ithuĩ nĩ tũkũĩ, wanatũhonia, nĩ tũkũĩ mwathani, wanatũiguĩra tha, wanatũringĩra ciama, wanatũhe kĩrĩa mwathani twagĩte. Rĩtwa rĩaku Baba rĩrogocwo. No nĩ ndahoya ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ we wĩ mwega, ndahoya ũtũiguĩre tha nĩgetha mwathani ũtũnengere mwathani image ĩrĩa twagĩrĩire, ĩrĩa ya kĩambĩrĩria, rĩrĩa waugire atĩ nĩ ũkũmba mũndũ na mũhianĩre waku. Nĩ tũkũhoya mwathani kũgĩa na wathani, ũtũnengere cabi ya mĩtũrĩre itũ. In the name of Jesus, nĩ maũndũ maingĩ mũno, maingĩ mohetwo, maingĩ makahingĩrwo ma mĩtũrĩre itũ, no nĩ ndagũthaitha mwathani ũtũnengere cabi nĩgetha tume ũkombo-inĩ, tume mathĩna-inĩ, tume mĩrimũ-inĩ, tume cioho-inĩ. In the name of Jesus, mwathani, ndagũthaitha nĩ ũndũ wa mũtumia ũyũ ũthikĩrĩirie, na mũthuri ũyũ, na mwanake ũyũ, na mũirĩtu ũyũ, ona mwana ũyũ ũrathikĩrĩria kameme. Mwathani, ndahoya kĩrĩa gĩake kĩhingĩrĩtwo, kĩrĩa gĩake kĩhingĩrĩirio, nĩ ũndũ nĩ aramũkĩra cabi mwathani ya mũtũrĩre wake, ndahoya Ngai wakwa rĩu ambĩrĩrie kuma ũkombo-inĩ. In the name of Jesus, rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatũrire kũrĩa Egypt, ciatũrire na mathĩna, no rĩrĩa Musa okire na cabi, othe makiuma na ũhotani. In the name of Jesus, ndagũcokeria ngatho mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ cabi ĩrĩa yatũnengera nĩ tuku nĩ tũkuma ũkombo-inĩ, ũkombo-inĩ wa ruo, ũkombo-inĩ wa mathĩna, ũkombo-inĩ wa wũiru, ũkombo-inĩ wa mehia, maũndũ mothe marĩa matũrigicaga, nĩ tũkuma. In the name of Jesus, ndagũtĩĩa mwathani nĩ tondũ we wĩ mwega. Ndakwambararia mũno tondũ nĩ njũĩ kwĩ mwanake ũmwe kuma kĩoho-inĩ ageragia mawĩra makĩgũaga, no nĩ tondũ rĩu nĩ aramũkĩra cabi, no nginya ume ũkombo-inĩ ũyũ. In the name of Jesus, nĩ ndahoya andũ a mũirĩtu ũrathikĩrĩria atũraga endaga kĩhiko na kĩaremire, maũndũ makĩritũha mũno. Mwathani, ndahoya ona akuĩte ngoro mũno, nĩ ũndũ nĩ aramũkĩra cabi ya mũtũrĩre wake, ndahoya Ngai wakwa maũndũ marĩa rĩu ekwambĩrĩria kuoha nĩ mekuoheka, maũndũ marĩa ekwambia kuohora nĩ mekuohoka. In the name of Jesus, nĩ ndagũtĩa mwathani. Angĩ nĩ ndungata ciaku ciaumire authority, itihotaga kwaria, itihotaga kuga ũndũ, maũndũ makamakomera. Ona mageria kũhoya, maũndũ ona mararitũha, ona mageria kwĩhinga, gũgathiĩ na mbere kũritũha, no nĩ tondũ nĩ watwarĩria mwathani ũtukũ wa ũmũthĩ, ndahoya nĩgetha njĩra ciao ihingũke ũtukũ wa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndahoya njĩtĩkĩtie kwĩna ũndũ mwega weka. In Jesus name we pray, amen and amen. Amen, amen. Wow, that was powerful. Amen. He, mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ, mũthikĩrĩria, na ngatho cia mwanya mũno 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 makĩria. Na Bishop, no nyende gũkũhe kanya gaka. Yes. He andũ maigana ũna mangĩenda kwamũkĩra mwathani. Wĩke kĩndũ gĩgwĩtwo altar call. Thengiũ mũno Paũlũ, na ũhoro ũcio tũraria nĩ ũhoro mũnene mũno na no ũreme gũthira, no ngwĩciria mũthenya wa Friday tũgoka tũthiĩ naguo na mbere. No nĩ njũĩ kwĩ mũndũ watua matua ũmũthĩ, nĩ ngwenda mwathani acokie hinya rita rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa, anjokerie ũhoti, anjokerie wĩki wa maũndũ, anengere cabi ya mũtũrĩre wakwa, tondũ wamũkĩra Jesu nĩ wamũkĩra cabi nene ya mũtũrĩre waku. Nĩ ũrĩhoyaga, nĩ ũrĩthathayagia, nĩ ũrĩkinyaga harĩa Ngai arĩ, tondũ Ngai nĩ njũĩ nĩ egũkũrathima. In the name of Jesus, mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ wothe waigua kiugo gĩkĩ na no wende gũgwĩtĩkia, no wende gũcenjerio mũtũrĩre. Mwathani, ndakũhoya ũigue tha ũtukũ wa ũmũthĩ. Ndahoya ũhonokie mũndũ, honokia ngoro ĩno ĩragũthaitha, honokia ngoro ĩno ĩtũraga mehia-inĩ. Angĩ marĩ andũ magwĩtĩkĩtie makĩhũndũka na thutha nĩ ũndũ wa mbara kũmaritũhĩra, angĩ nĩ ũndũ rĩngĩ wa gĩcambio, angĩ nĩ ũndũ wa mbara mahũrirwo makĩhũndũka. Ngai witũ, ndahoya nĩgetha ũhonokie ngoro ciao, macokererie, nĩ tondũ we nĩ ũcokagĩria ciana ciaku. Ũkĩte gũcaria kĩrĩa kĩũrĩte. Mwathani, nyita ũyũ ũmwe nĩgetha atuĩke waku ki, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mũthikĩrĩria, ko no wende gwĩtĩkĩra Mwathani, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Uga, "Mwathani Jesu, nĩ ndoka harĩ we, nĩ ngwenda ũhonokie, ũndekere mehia makwa mothe. Ndua kĩũmbe kĩerũ ũtukũ wa ũmũthĩ, ndua ũngĩ wa gũgũtungatagĩra. Nĩ herete mehia makwa na ndigũcoka na thutha, na ndigũtungatĩra caitani rĩngĩ. Nĩ ndaregana nake na, maci- na, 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 na ciĩko ciake na mehia make, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ndoka nĩgetha ũhonokie. Thengia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, na kuma ũmũthĩ nĩ ndetĩkia Jesu ta mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen and amen." Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wahoya ihoya rĩrĩ. Ngai witũ, mũhonokie no mũiguĩre tha na agakinya ũthamaki-inĩ waku, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Amen and amen. Amen. Na Paulo, angĩkorwo he mũndũ wetĩkĩra na nĩ ahoya ihoya rĩrĩ na no wende kuga, "Mũtungatĩri, ndĩ kũndũ gwĩtagwo na marĩtwa makwa nĩ maya, na no nyende ũndeithie ndũrie Mwathani, tondũ ndikwenda gwacoka na thutha, na no nyende harĩa ndĩthiaga kanitha ũndare wega, harĩa ndĩthiaga kanitha na ngũ na ũhoya ũhoyage hamwe na niĩ na ũndarage," no nyende woe, mũthikĩrĩria, namba yakwa ya thimũ. We wahonoka, ũkũnyandĩkĩra kwanyu nĩkũ, na ũnyandĩkĩre rĩtwa rĩaku na ũnjĩre nĩ wahonoka. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 11 6644, 0721 11 6644. Na mũndũ wothe ũngĩenda mahoya, nĩ ũraigua thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ kiugo kĩrĩa gĩkũhunjagio nĩ gĩaku, na no wende Mwathani agũcerere ona makĩria na tũhoe hamwe nawe, no ũnyandĩkĩre message thĩinĩ wa WhatsApp kana message ya kawaida, kana ũhũrĩre thimũ tũhoe nawe, kana ũke kũrĩa Gĩthũrai 45. Kanitha witũ wĩtagwo Hope of Life Family Church, na ũngĩria mũndũ oro wothe kwa Bishop Pipi Ngure kũrĩa hunjagia, no ũrehwo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ wakũrathime. No we wĩ kũu kũnene, namba ĩyo yakwa ya thimũ no ũmĩhũthĩre, 0721 116644, 0721 116644. Asante sana, Thank Bishop. you. Twĩtĩre gĩthomo kĩa rũciũ. Yes. O gĩtũririkanagia. Thengi mũno, Paulo, na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme, Ngai witũ amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ na gũtũhe hinya wake, akahingũrĩra Kameme mathaa make. Ngai aromũrathima, arĩa me Facebook, arĩa me mawĩra-inĩ kwao, arĩa me mabũrũri ma na kũrĩa nja, kina Reverend Patrick Moshai, arĩa me kũrĩa Seattle, arĩa me kũ Arizona, Pastor Sami wa kũrĩa Jeremani, andũ a Arizona, na ngwĩciria mwaka ũyũ ndũgũthira itokĩte kũu Arizona nĩgetha tũ fellowship na inyuĩ kanitha wa Deliverance. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima mũno. Last year nĩ ndokaga, ona this year nĩ ndokaga January, March no manjĩtĩte, no rĩu mwaka ndũgũthira tũtokĩte kũu kũgoca Mwathani hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ona andũ arĩa me Brazil, ndĩna andũ me Brazil, andũ ega mũno, andũ a Mwathani. Ngai witũ aromarathima. Na nĩ ngwenda kũnyita mũndũ wothe ũgeni mũthenya wa Sunday kanitha-inĩ gwitũ, twĩna ibada nene mũno. Kanitha witũ wĩtagwo Hope of Life Family Church kũrĩa Gĩthũrai 45, na ibada itũ yambagĩrĩria thaa 3. The main service yambagĩrĩria thaa 3. Twĩna ibada ingĩ cia harĩa rũcinĩ tene, no the main service yambagĩrĩria thaa 3 kinya thaa 6 na 45. Ũngĩũka Sunday, nĩ ngakena mũno na tũkahoya hamwe nawe, na twarikia ibada nĩ tũkageithania, na nĩ njũĩ nĩ agatũrathima. Na mũndũ ũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa huduma ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo ya peacemakers, peacemakers nĩ andũ arĩa tũhoyaga nao na tũkahoera bũrũri wa Kenya, na tũhoete mũno ihinda inene, na tũgakorwo tũgĩthiĩ walk, tũgakorwo tũgĩthiĩ kũnyitĩrĩra andũ, tũgathiĩ kuona andũ arĩa akũrũ, tũgathiĩ kuona andũ arĩa makoragwo kũrĩa street-inĩ, street families, tũkamahe irio cia Tukamahe irio, nguo cia kwĩhumba. Ngai aromũrathima andũ othe manyitagĩrĩra. Ngai amũrathime mũno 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 makĩria. Na rĩu ihinda rĩrĩ rĩ, tondũ nĩ ihinda andũ matindĩkĩtwo mũno nĩ maũndũ ma mbura, kĩguũ na maũndũ marĩa mangĩ, kwanja na kũrĩa Gĩthũrai mwena wa Bosnia matindĩkĩtwo mũno, na nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ kũma support, tũgathiĩ kũmona, kũhoya nao, kũmomĩrĩria. Rĩu mũthenya wa Saturday ya tarĩki 18, nĩ Saturday ĩrĩa ĩngĩ, tiga rũciũ, Saturday ĩrĩa ĩngĩ, tarĩki 18, tũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church twĩna mahoya ma peacemakers ma kũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya. Oho nĩ tũgakorwo na ihinda rĩega mũno rĩa kũheana irio kũrĩ andũ arĩa affected, kũrĩ andũ arĩa othe mena mathĩna na andũ arĩa akũrũ, andũ arĩa tũcemanagia na twĩna andũ akũrũ, andũ ta 500. Na Ngai arathime andũ arĩa matũheaga support. Ngai amũrathime mũno. Ndĩna andũ manjĩrire marĩheaga ciringi 500 o wiki. Ngai amarathime. Kwĩna angĩ maugire ndĩheanaga ciringi 100. He mũndũ wĩ haha wa kĩgoco-inĩ araheana ciringi 100 o wiki o wiki. Ngai amũrathime. Hena ũngĩ ũraheana ciringi 200. Kĩrĩa Ngai angĩkũhe, tũugire kĩrĩa Ngai angĩkũhe o wiki o wiki o wiki, ũkandũmĩra na ũkanjĩra rĩtwa rĩaku. Nĩ wega ũnyandĩkĩre rĩtwa thĩinĩ wa WhatsApp, nĩgetha nguongerere thĩinĩ wa ngurubu citũ cia WhatsApp, nĩgetha ona ũkonaga ũrĩa tũreka. Na Ngai nĩ egũkũrathima mũno. Ona Mũthoni, Ngai amũrathime mũno, nĩatũheire support nene mũno. Mũthoni, Ngai akũrathime na akuongerere indo nyingĩ nyingĩ makĩria. Na arĩa othe maratũrehera indo, ona nguo na indo iria ingĩ ciothe, tũraciamũkĩra twĩna ngatho nyingĩ mũno. Koguo mũndũ ũngĩenda gũtũhe support, namba ĩyo yakwa ya thimũ no ũmĩhũthĩre. Ũngĩenda kinya nguongerere thĩinĩ wa ngurubu cia WhatsApp. Ngai nĩ agakũrathima. Ũrĩa ũkenda gũka mweri 18 kũrĩa Gĩthũrai 45, tũkambĩrĩria mũcemanio witũ thaa 4, na tondũ tũratungatĩra andũ arĩa akũrũ, twendaga kũmohora tene, tũkambĩrĩria thaa 4 kinya thaa 7, mathaa manini tu tũmarekererie, na tũrĩaga kinya lunch, tũgaikarania hamwe, tũka worship, tũkamahe irio na nguo, tũkamarekereria. Koguo mũthenya wa Saturday mweri 18, ndĩmũnyitĩte o inyuothe ũgeni rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Na namba ĩyo yakwa ya thimũ noyo ũngĩhũthĩra thĩinĩ wa WhatsApp, nĩgetha ũnginyĩre nguongerere thĩinĩ wa ngurubu citũ cia WhatsApp. Namba ĩyo nĩ 0721 11 66 44, 0721 11 66 44. Wona wanyandĩkĩra rĩtwa rĩaku na kwanyu nĩkũ, nĩ ngũkuonge. Na harĩa mũico no wandĩke kiugo peace, nĩgetha ngakĩmenya nũ tũrakĩaria nake na ngũgwĩkĩra ngurubu-inĩ ĩrĩkũ. Na ũngĩenda gũtũma indo ciaku, ona we ũratũma o wiki o wiki, namba ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ 0721 116 111. No ũhũthĩre thimũ ĩyo ĩngĩ kana o ĩno ndĩrakũhe, no ĩno ũngĩhũthĩra nĩ wega makĩria, 0721 116 111. Nĩ namba hũthũ mũno, Baũrũ. Mũndũ no amĩandĩke, 0721 116 111. Asante. Na indo ciaku nĩ igũkinya. Nĩ kuona handĩkĩtwo, wona watũma M-Pesa nĩ kuona Paul, kona rĩngĩ Paul Jau, no kamenya ti Baũrũ ũyũ, ti Baũrũ producer. Baũrũ ũcio nĩ niĩ. Nĩ wega gũtheria hau, Baũrũ. Ũyũ etagwo Njoroge. Aya ndirĩ ndamenya. Nĩ Njoroge na Njaũ. Na Njaũ. Na ũhoro ũcio wa Njaũ ndũkanenehio. Ndũkanenehio, ũikare oro ũguo. Rĩu na nĩgetha Mwathani akĩgocwo. Koguo nĩ ndanyita mũndũ wothe ũgeni tarĩki 18, by the way, nĩgetha tũgĩe na igongona rĩu. Na mũndũ wothe wa wendi mwega, na mũndũ angĩtũrehera nguo rĩ, no wega. Na mũndũ angĩtũrehera nguo Sunday ĩno, nona Sunday ĩno, ũtũrehe Sunday ĩno nĩ ya mweri cigana? 12. Tũrehere nguo ciaku, tũrehere irio nyũmũ, tũrehere kĩrĩa Mwathani. No ũtũgũrĩre mũtu mbarathire ĩmwe, no ĩkorwo ĩ ya kĩrathimo mũno. Ũtũrehere kũrĩa Gĩthũrai 45. Kanitha witũ wĩtagwo Hope of Life Family Church. Na ũngĩrigwo nĩ kanitha rĩtwa, no ũrie mũndũ kwa Bishop Pingure kũrĩa ahunjagia rĩ, nĩkũ. Mũndũ wothe wĩ Gĩthũrai, tiga mũndũ ũrokire ira, gũtirĩ mũndũ ũtaramenya ũhoro ũcio. Koguo wĩ karibu sana. Tũrehere irio. Ona Wednesday ngatinda kanitha-inĩ next week, nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo na kĩndũ gĩake atũrehere, kana nguo kana kĩndũ gĩothe, ona mattress ũngĩona, eh? Ona ũngĩtũgũrĩra neti ĩno ĩtagwo yake nĩ ya rwagĩ. Ona ũngĩtũgũrĩra neti ya rwagĩ no njega. Kĩrĩa gĩothe Mwathani angĩkũhe no kĩega. Na mũtu ngwĩciria ũrauma ciringi 130. Nĩguo. Rĩu ciringi 130 rĩ, nona itingĩtũma mũndũ athĩne. O kũheana, o gũtũrehera. Mũtu ũmwe kana ĩrĩ na namba ĩyo yakwa ya thimũ ũngĩmĩhũthĩra no ũtũme Mpesa yaku ona we wĩ rũraya na Ngai nĩ gũtũrathima. Amen. Yes. Bishop. Yes. Angĩkorwo hatirĩ na ũndũ ũngĩ, no tũhoithie nĩgetha tuge wega wa Mwathani, tũgĩcomokia ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ maigana ũna, maũndũ matiganĩte, maũndũ matiganĩte tũrabatara gũcugurikĩra na iyo na iyo. No Jesu no mwega. Ngai nĩ mwega. Ngai no mwega. Na mũno agathiĩ agathoma thĩinĩ wa Psalms 23. Thaburi 23. Rĩu mũndũ athiĩ athoma hau nĩ ekũigua ngoro yake ĩna hinya. Mwathani arogocwo. Amen. So ngwenda tũhoe Paũlũ na twĩre Mwathani nĩ wega. Mwathani, tũgũtĩĩte nĩ ũndũ wa mawĩko maku, maũndũ marĩa twĩkagĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩmahota kũmeka, ona ciama iria tũringagĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũringĩra, ona maũndũ marĩa twetereire twĩkĩre tũtingĩeterera kwĩ mũndũ, mũndũ ndangĩona, tondũ maũndũ marĩa tũrenda no maumire moko-inĩ maku Mwathani. Hinya wothe nĩ waku, gĩtĩo gĩothe nĩ gĩaku, ona ũhoti wothe nĩ waku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũrakũhoire mũno nĩ ũndũ wa mbura, na nĩ ũrĩkĩtie gwĩtwĩkĩra wega, tũkona riũa, tũkona rĩera rĩega Mwathani, tũkauga ũrogocwo tene na tene. Nĩ twakũhoire mũno Friday, Ngai witũ, na nĩ ũrĩkĩtie kũigua mahoya, ndũtũtiganĩirie, tondũ nĩ watwĩrĩte ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩkaga maũndũ manene. Ũguo nĩguo ũrĩkĩtie gwĩka Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngwenda gwĩtĩkia atĩ ona arĩa matete indo ciao Mwathani nĩ cikũmacokerera rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Tũrahoya ona ciana igĩthiĩ cukuru mũthenya wa Monday na angĩ Tuesday na angĩ Wednesday, Mwathani magathiĩ wega na megũthoma wega. Arĩa megũthiĩ thĩinĩ wa boarding schools, Mwathani ndahoya kũgitĩrwo nĩwe ũtukũ na mũthenya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Mwathani, ona arĩa marĩkoragwo magĩthiĩ day schools, Mwathani ndahoya magathi na thayũ ona magacoka na thayũ. Ndahoya kũmenyererwo nĩwe na gũteithio nĩwe, ona Ngai witũ makĩria rĩ, ona arimũ arĩa mamathomithagia nĩ ndamaiga moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai wa kĩgongona ona ũkamamenyerera. Nĩ marutaga wĩra mũnene mũno wa gũikarania na ciana citũ. Ndahoya Mwathani oro marathima, marathimage Mwathani, marathimage, na nĩgetha matũre magwĩtigĩrĩte na makonaga mawĩko maku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakĩhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya, twahoya nĩgetha ũiguĩre thirikari itũ tha, ona andũ arĩa othe mamĩtungataga, Mwathani oro marathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Twakĩhoya nĩ ũndũ wa ibada ciothe iria igathomwo mũthenya wa Sunday, ona iria igũthomwo thĩinĩ wa mũthenya wa Saturday. Ngai witũ, maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũtũrathimage na ũtwĩkagĩre wega rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Gĩtũrathime Mwathani, rathima Paũlũ, rathima Mũthoni, rathima timu ĩno yothe ya kĩgoco, ona ũrathime mũthikĩrĩria wothe wa Kameme kau ka mũingĩ, ona ũrathime atangathi othe a Kameme kau ka mũingĩ othe Mwathani arĩa marutaga wĩra gũkũ gwa Kameme. Mwathani ũromarathima na ũmagitagĩre ũtukũ na mũthenya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho ithuothe tuge amen. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Whoop.